muno menyera kuneaga mbeca ciaku kigongona, so that your transactions are made right, your transactions are sanctified. Twe hamwe. Bwana asifiwe. Adimugaga kanitha no mbeca itagia, no mbeca itagia. Urorwara ugerie uthie mundu wa ne gukwara gwa oi mundu wa ne gukwara wirwo 200,000 ekira haka no rehe taito ne ucokaga nyumba nayo ukarehe taito nayo ukaigirira hau mundu waku athondekwo na ndwika ni akuhona na kwa Ngai ne bure waturia iru haha ucaire Jehova ukiinuka ugukora mundu cio waku ni ahonire angikorwo niguo Ngai arenda. Twi hamwe. Learn to make your transaction on the altar so that your transactions na kukonge ihothe tiga itheru